nene. Even as we solve problem of food security, even as we solve problems of unemployment, how do we do it in a way that respects the environment? Mwena-inĩ wake mũtongoria wa bengi ya Africa Andesina augĩte itemi-inĩ rĩao rĩa kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki harĩ tabarĩra ciao ciothe cia ũkũria nĩ mahotete kũmathondekera mĩeke ya mawĩra ta kũnyihĩra mirioni 15 gũkũ tabarĩra iria ciĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria igĩkuruhania mbeũ njĩthĩ na njĩra nene. Make sure that we are creating jobs in every single project for the youth. We set out a youth strategy to create 25 million jobs for youth and to skill up 50 million young people on the continent. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. Nĩ ngatho nĩ twacokereria tuingire ĩmwe kwa ĩmwe harĩ kũmũrĩka ngathĩti ici tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na njamba ndongoria thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ na bũrũri witũ wa Kenya. Faris Mwangĩro hamwe na Moses Mwai, karibuni sana. Nĩ twagĩkena nĩ njũĩ nĩ mũragĩthagathaga nĩ ũndũ wa the African Climate Summit ĩrĩa ĩrathagathagwo nĩ rĩrakĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, koguo tũtikũmũiga mũno tũgũgĩthiĩ na ihenya. Karibuni sana. Weekend yanyu ĩrahanaga atĩa? Thank you very much. Weekend yarĩ o njega. Twambe tũgeithie mwĩroreri wa Mũthingi TV ũrĩa tũgĩtindĩkĩte wega na maũndũ magakorwo marĩ mega. Weekend yarĩ o njega, twatindĩte kũrĩa Saturday, twatindĩte kũrĩa bypass, twarĩ kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Dr. Harun. Nĩ arĩ na celebration ya kuoya aciari nĩ magĩũkĩte kuma gĩcagi ũkĩmenya kũrĩa mwanake agĩũkire na ũhoro ũcio wakĩrĩ mwega. Iga twatinda kũrĩa gwitũ Mũrang'a, twarĩ na harambĩ o hau haitũ nja rĩ, tũrakĩra kanitha ya Mũbĩa. Koguo rĩu tũroima rĩu hau tũkaingĩra kanitha oha o hau hakuhĩ, rĩu tũrakĩrĩ harambĩ kũrĩa Kamũirũ na tũrakĩruta wĩra mwega mũno na tũrahunjirio wega mũno na maũndũ maragĩkorwo makĩrĩ o mega. Andũ nĩ marakĩrwo mathi makĩharagĩria nĩ tondũ mbura nĩ gũkorwo ĩrĩ nyingĩ, Ronino nĩ gũka mũno. Nĩ wega andũ magerie kũhanda indo iria cingĩhota kũnyitĩrĩra mbura ĩyo nditũ na andũ makĩria mweri wa Ikũmi. Wa Ikũmi nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩkũrĩte gũgĩkinyĩria mweri wa Ikũmi kweli? Rĩu nĩ andũ mahande mĩtĩ, nĩ andũ makũhanda mũtĩ na ndaigua mũkiuga kwĩna maũndũ ma climate change anga mokĩte Kenya. Ndio kana Moi nĩ agĩtĩtwo kana nĩ agwĩthia kana we nĩ wĩtĩtwo? Niĩ ndĩmwĩte. Wĩ mwĩte? Ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega, ona wagĩthiĩ kũrĩa wagĩtambũra tondũ kwa no ngũkũ mũgũkĩrĩa. Declaration nĩ ciathondekirwo, maũndũ magĩkorwo makĩrĩ mega. Tũkinya tũkiuge tũrakĩrĩo kuo wega na Ngai akĩrĩ o mwega na tũrakĩhunjĩrio biũ. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩguo taũni ĩtagwo Los Angeles nĩguo yathondekirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩyo tũraria ũhoro wa 1781. Nĩguo ĩkĩrĩ atĩa yathondekirwo ĩkũ? Los Angeles ndĩkĩrĩ kũrĩa Amerika, o tũrĩa tũkona Nairobi harĩa yambĩrĩirie kĩndũ 1901. Na mũthenya wa ũmũthĩ treaty icio cithondekanagĩrwo kana ciĩragwo kwarĩ na Treaty of France yathondekirwo andũ metagwo 1783 nĩ tondũ andũ magwĩtwo British na America ya peace yasainirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Thegio nĩ history ya bũrũri wa America. Bũrũri wa America. Haya, asante. Ũrĩa magĩthiĩte na mbere. Tũtingĩtiganwo nao, acio nĩ ũrĩ wa baba itũ. Nĩ agunagu. Nĩo makĩrehire maũndũ matũkĩrĩ namo. Nĩ ũhoro ũcio wakĩagĩra. Asante sana na karibu sana. Ndĩrenda ndĩmũgeithie nĩ Ramos Mbũrũ mĩtambo-inĩ agĩtwĩrorera. Karibu mũndũ gwĩtwo Mr. Moses. Twakena gũkorwo nawe. Ndĩ mwĩroreri wa Mũthingi TV. Ndĩmwĩre nĩ hingo twagĩũka kũmũramũra magathĩti tũkĩrora marĩa matũrigicĩirie, nĩ hingo makinyĩte rĩu tuone kana nĩ tũgwĩcenjia rĩera ritũ. Weekend twagĩkorwo na weekend njega, twarĩ kũrĩa macinani, twathiĩ macinani twacoka Nairobi. Tũreharĩria na Champion Charity Foundation, tũreharĩria gũthiĩ kũhe ciana irio. No mũthenya nguga rĩrĩa tũgũthiĩ tũkũre ithuothe mũthenya ũcio tũrĩanĩre na ciana ikene, nĩtuoya ciana cia ndigwa irorwo tondũ kwĩna imwe ciendaga kũheo
umereru wa muturire wangia gukorwo mundu athi kumarora ona uko ti kindu rathi ugathi ukamona mukaraniria nima na andu ni mathia ningi ukona ungiteithia so ni tukuria andu makorwo makiririkana hingo ciothe uhoro wa guteithania na twayukire kanitha ira na twakihunjirio turaheo umiriru ngira thiku ici maundu mothe ona wathikiriria ona turerwo Sara riria geretie ariragira Ngai akinyorurio ni Penina no we umiriirie kuona ithio maica maria twi namo tuikare tumireirie tuika hena mwihoko ni hari njira nima koguo ni turona no tuthiete wera amen yes thank you muno ni gutuniriria na iga amen ni horo cio agioka wega na riu akeririkana horo cio ri yes no wega tugaitu githomithagia murori twa Muthingi TV tukerwo atiriri he nyamu cietagwo cihuruta no waciona kwira ungikaraga ugicitengagiria ri yes kana ugiciragia horo wacio muno ni kura igwika atia ikura ni kura ikura to no uraciika atia no ngenda ciuke na kuri uriri kamugunda kau aku ka garden ri tagathondeka wega ugekere tumahua na tumaundu tira tungi ni guka cigwika atia ni cioka ni waciguciriria riu koguo riu ndugatengerie thondeka ni ciguka he iyo ni thimure we ko ni wekiguciriria iyo ko ni wekiguciriria haya asante sana ni twagikeno na ithwe ni ndu wa kunyitanira hamwe na inyu ndakigwa ikendi cianyu irari njega mugitungatira muingi ona uguo no gutuko tugika tugutungatira muingi na njira ya kurunga maundu mamwe maria ringi magikagwo tukaheana moni na mawoni magakorwo makiri kiguni kuri bururi witu wa Kenya twina Faris Mwangi oro hamwe na mundu gwitwo Moses Mwai na ringi tukiambiriria ri ni ndimugwetangite muno kiumia kihituku ona ti mande ndigumugwetete o muthenya kumana na gucenjio kwa uniform cia maabitha borithi ngithoma ngatheti ni kwari mawoni maabitha borithi maracenjerio nguo na ngakiona ngatheti yaugaga gitumi kinene nigetha makoma motivated na ndathikiriria motivation yanyu ndiukanagia na gucenjio kwa uniform yukanagio na gukorwo makiongererwo mbeca kurorwo welfare ciao ngakirigwo hau naho twakinyanirie hau atia mundu gwitwo Faris na Moses Mwai nigetha ngirihe thiri ndimeraga tugucemania na inywe na ningoria kiuria kiu ni twagicemania very good thank you very much ni tondu ohoro ucio ohoro uyu wa andu aitu magwitwo borithi citu kana the uniformed men yes and women uharehirwo muno tondu na kumbere ni kwari na gocogoco nyingi muno na mitumirire yao ya mirutire ya wira na ki onde atuika atari go set score kuri mundu uri ungi no riu kuma hindi atwagire katiba ga 2010 maundu no macenjia nikio ni mokire makiana ta magwiko kumaji various kiria cadres cia borithi na AP na borithi makinyitana niguo magioke the National Police Service na riu thina na riu ona moko uguo ri o mundu ari na nguo ciake na maundu make na maundu maria mangi yes nikio riu issue no ya uniform onaga yokire muno tondu riu ni magioka ni manyitanira ri matigwikira nguo cia AP matigwikira cia Kenya borithi tondu gutigukira na tofauti matimenyeka uria makihana nikio onaga issue no ya borithi ni yokire na ni tikite kahinda kanene muno na ona ngakinya hau ona we rari hori nguri ka ruta hindi yo twaragia na mataga macio mari ho hindi yo kwari hindi ya Boynet na Mbugua 2018 nguru twathia twariri horo cio ngakimera no riu ri bururu ino nganiro ne kate kurehe thina kuri kuigua nginya deputy president kwihindi ugaga ni Mothers Union kwaya turi ko nayo parapara na maundu maria mangi no ma twathi kura twariria tukuiga atiri niki kina bata muno ni wa page turagota cia borithi na military yao ya wira na mikarire yao muno kana ni uniform tondu magikuya riu uniform na ndagikira ri riu wika atia no kono nduriro maundu makwa okoro maundu macio ma house ni wona mikarire maikaraga maundu macio ma mishara ohoro cio wa risk allowance tondu ni makona mathina maingi muno na maundu maria mangi na ni ukurikana riu okoro ni ta borithi citu cikoragwo kuria kirio cia parapara round about
by nature muthuri ne wagithia kirugame handu no mutumia ri na round about na hatie kioro kiigito hau ri aguthie nako na ni akinyuira kiria ni ukona kwina those kind of challenges no tugia atiriri uniform ti njuru na ikio cietagwo blue tondu kiria ciekaga ri as much as turi guku bururi-ini ri no nginya tore dunia uria korogwo hana na ikio ni nginya na okone ta ngari citu ni cia taxi kana cia macukuru sikiheo kara fulani yero niguo tondu na maburi maria mangiri niguo makorogwo mahana tutigae guko hana tariki ukinde onaga ino egitwo blue ri tondu ni recognized the whole world. Asante. No ru ni kuringana ni kaburu kahana atia tondu ona blue no ndona blue ndirorera muno neno marero mathure citakire na difference ne ndona iroriroha iraikariro ro hau matingiuma nja ate ohoro muno ati bathia ati onage ni kibeji ati monage anga ni kwi mafurana metagwo mamanyau ati ni kyo gicogetwo na gerora kinya mekare makuri Ethiopia na Japan ekatuiwe maoni ma mundu na dimension ige ndeciria mutikona hatari biacara irahurwo mini guo ndirona tondu ndigwiciria Faris ugo rauga no wega rĩrĩa gwatuĩkire AP na AP Simaji na thigari irute wĩra hamwe ngono ingĩ gĩcenjirie ũyũ gĩtigĩrĩra warĩ nayo ya blue ĩrĩa fedũ mkiheo uniform it was 2018 yes na magĩkĩra uniform yale thaka muno ono kona makiuga ya hana ya Oshimeni na Oshimeni wĩra ũrĩa mararuta rĩ nĩ ũkuhanĩrĩirie tutiganĩte muno rĩu nĩ marehire nĩ kwarehirwo thĩna kĩndũ kĩgira ndĩronire kĩngire cenjirio rĩ uniform mahetwo nĩ mahetwo ka uniform gakuhe rĩu ndĩronire njero ndĩmĩonete ndacerete ka mũkũnji Friday ngĩkora mena eho ndaihu tari nira rutarira kuo eho ndaihu na ndu makiuragio mahoni make angiko nya already nĩ ndute nĩ ndonire mekirite marekira nĩ tatugoti turaihu na nĩ kagoti we karito ndi ũrĩa maragĩtinda kĩbaraka nĩ magatinda makĩigĩte thĩ na no amenya makĩrĩ na indo ici cia thirikari nĩ tukuona tarĩ biacara ĩrarutwo tũngĩhoya aria marugamĩrĩire cia thirikari andũ no mamenya nĩ ndũ mamenya nĩ ndũ iria citwaragagĩra nĩ tumacini rĩu nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora ũgakorwo na wĩigĩrĩrĩki wagĩrĩire matuo magatuo matua marĩa magĩrĩire tondu tũngĩrora uniform right now ona yaumire 2018 ũngĩthiĩ nja wa Nairobi kana gũkũ Murang'a Hengo njĩra kĩrĩa-inĩ ngoraga thigari cina uniform ĩrĩa ya tene kuo matirĩ makinyĩrwo na nona iko 2018 makĩmerwo magũre uniform icio ti kũheo maheagwo ndonaga mathiaga gwĩtumithĩria nĩkĩo igua kwĩna kũrugũrũ kũmwe gũtarĩ rĩu nĩ tũkuona makĩhinyĩrĩrio tondũ wagĩtuĩka uniform nĩ yacenjia yatangathwo yage gũkinya na mũnene waku no amenya andũ acio matũmagĩra watho mũnene waku angiuga ũndũ no nginya ũhingie ukobidi ucoke kamushari-inĩ karĩa gaku kahinyĩrĩrie ucoke ukagũre uniform tukarigwo nĩ kuma motivate kana nĩ kumoraga ngoro na kumaninĩra no kĩo ũkũigua ũkĩrwo mbeca nĩ cioirwo mũno na igoyo borithi nĩ ũkuona last week CS wa security kithire kidiki nĩ arathire kũrĩa Nyayo House ararũgama na arauga mbeca itikwo rĩngĩ no nĩ kuga tu na kanũ no ndanatũmĩra maũndũ marĩa magĩrĩire kuo tũracoka gwĩ thirikari ĩrĩa gwĩ thigari citũ tũcitũme harĩa itũrangĩre no kohe kanyamũ marona rĩ mekwanjia gũkĩoya kanyamũ kau kagirio maroya nigetha makinyie mbeca icio cia kuoya uniform kuo nĩtwagĩrĩirwo gũkorwo na andũ mena wĩigĩrĩrĩki tũtigagĩkĩre uniform ningĩ icenjio thaa ici tũgĩthiĩ mwaka ũyũ ũngĩ mũndũ ũngĩ ũkĩa gwĩcenjio okũringana na ũrĩa wonaga mũcaina okaga akarehe kĩndũ gĩa gũthira nigetha rũcio mũcoke nduka koguo nĩtwagĩrĩirwo gũkorwo na mĩtaratara mĩkinyanĩru nigetha tutigacenjie maũndũ mau hingo tone maũndũ mararĩa mbia thengio mũno tũrĩkĩrĩrie na ũhoro ũcio na ndarora mawoni ma akenya ũhoro wĩgiĩ mainie na uniform araugaga uniform icio itigekĩrwo mĩhuko borithi matirenda nguo ciĩna mĩhuko no message ĩrakĩrĩ na ũrikĩru ngarigwo mentality ĩgacenjia rĩ ya atĩ mũndũ ona mũborithi eciragia ũrĩa gũkorwo akĩamũkĩra kĩgĩna kuma kũrĩ mũingĩ auga icirekwo mĩfuko ũhoro ũcio rĩ reke tuge wa mbere nĩ ũhoro tũngiuga wĩna kĩeha tondũ ũguo tugo twagĩrĩirwo gũkorwo nĩ ta ũgĩthiĩ kũria wĩra rĩ he handũ mũndũ arauga atĩrĩrĩ
nĩ rutaga wĩra under supervision kana nĩ orĩkaga atĩa twahania rĩu maũndũ maitũ ma bũrũri na to borithi-inĩ tondũ na naigua rĩu nĩ gakora andũ marathiĩte kũrĩa kĩrĩa kwa Nyayo House o maũndũ macio nĩ tondũ na wacio tũkiuga ngui tigekĩrwo mĩhuko rĩu tuge atĩrĩrĩ tukirora mũndũ ta mũndũ rĩ na raiti cia mũndũ tondũ ndĩ mũborithi twa mbere twamba kuga nĩ mũndũ na arĩ mũndũ rĩ arĩ na raiti ciake ta ciake ta cia mũndũ ũrĩa ũngĩ tũtingĩmũ isolate mũthigari twana tarĩ mũndũ ikaraga kana tarĩ njera twamũtwarire na nĩ wĩra araruta o wĩra ũrĩa ũkagĩra ũkaruta rĩ ona kana ũguo athiaga gwĩka atĩa kũruta nĩ kĩrĩa wĩkaga rĩ nĩ ũkĩrĩ na challenges icio na mũborithi no ũkĩhetwo nĩ hinya nĩ katiba atĩ no wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrora mũndũ kana ũndũ ũngĩhanĩka nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo rĩkĩ no tuge atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkĩrĩra mũno nĩ tondũ wa maũndũ macio ma morals na maũndũ marĩa mangĩ na to borithi-inĩ ũguo tũiga nĩ ũkuona kwĩ mandagĩtarĩ mangĩ merĩga gũkorwo kũrĩa mararũmĩrwo kwarĩ kũrĩa Kangari mararũmĩrwo nginya na kamera atĩ indo nĩ ekire atĩa nĩ oire koguo rĩu rĩ tikaocha atĩ nĩ ya borithi na kĩrĩa gĩtũmaga borithi yoneke tarĩ kĩrĩa rĩ tarĩ a bit more corrupt tondũ ũtindaga na mũborithi o mũthenya ndũngiuma gũtingĩtuka ũtonete hakuhĩ borithi cigana ta ithano no Nyayo House rĩ ũthiaga tondũ wĩna kĩndũ ũrenda gwĩka atĩa ũrenda gwĩka wabici rĩngĩ okorwo nĩ ta cia mũnini wa president kana cia president rĩ ona nĩ hinya gũthiĩ ona ndũmenyaga ũrĩa gũkorwo gwĩka atĩa gũgĩthiĩ no ũkoraga kũu nĩkuo mbeca nyingĩ irorĩra cia bũrũri no tondũ gũtirĩ na ũmũrĩko mũnene rĩ andũ a kawaida matirahota gũikara makĩthiaga kuo rĩ ikona borithi teireka tuge atĩrĩ ũhoro wa mĩhuko mĩhuko tiyo ũkĩgiria ya gũtũma andũ mage gũkorwo makĩrwo nĩ maroya mbia na maũndũ marĩa mangĩ reke tũturĩinie andũ aitũ kuma harĩa kĩambĩrĩrio na macukuru na kũrĩa kũngĩ ũhoro wa kwenda bũrũri waku ũhoro wa gũkorwo na morals na maũndũ maya ma corruption tondũ rĩu twatua kwaria ũhoro wa corruption tũroaga mũthigari no nĩ rĩgire mbeca nyingĩ irorĩra kũrĩa maobici-inĩ marĩa ũkaigua ta rĩu ndĩronaga rĩu mũkiuga ũhoro wa maguta no niĩ ũkĩrwo nĩ wora about 3.4 billion icio nĩ ciora ciathiĩ nao twaria ũhoro wa maũndũ maya mũraria ũhoro wa macukari ũkaigua mbeca iria ciũrĩte mbeca icio irathiĩ nao koguo ũrĩa twagĩrĩire gwĩka ta bũrũri rĩ nĩ tũtige kwa discussion ya corruption tũmĩegereirie mũborithi nĩ tũmĩoe ta bũrũri tũmenye tũkũndiru na icio once and for all tondũ nĩ all sectors cia mũtũrĩre wa bũrũri harĩa tũngĩaria ũhoro wa mĩhuko reke twambe tuge mũthigari ndetagia mbia kĩa hinya ithuĩ nĩ ithuĩ tũmũnengeraga mbia kũringana na mahĩtia marĩa mekuo wĩnamo so kwaria ũhoro wa ngui tigekĩrwo mĩhuko nĩ magĩrĩire kũheo freedom ona ya gwĩkĩra thimũ ciao matirikana manyitĩte na moko so kĩrĩa tũngĩka nĩ kwamba kũrora permanent solution ũhoro wa traffic act na police act ciothe reke ciheo cikũgĩe na matangatho gũtuĩke wanyitwo wĩkĩte to mahĩtia nĩtwetĩkĩrie kũhĩtia tũtingĩaga kũhĩtia wanyitwo wa obstruct fine nĩ mbeca cigana wanyitwo weko nĩ mbeca cigana na gũkorwo gwĩkĩrĩirwo maũndũ mau nĩgetha rĩrĩa mwathi kũnegotiate na mũthigari rĩ mũkorwo mũranegotiate wĩkĩre mbia pay bill ĩno ĩthigwo gwĩ thirikari direct ũkandĩkĩrwo karĩthĩti wahũtũka gũkorwo nĩ wahũrwo technology nĩ yũkĩte warĩha mbeca igathiĩ direct kana ũkerwo nĩ wahĩtia mahĩtia mau ũgatũmĩrwo kandi-inĩ yaku nĩkĩo ũraigua gũgĩtuĩka gũcenjia ibandĩ huduma kandi yoka nĩ maũndũ ta mau nĩgetha tugerie kũnina corruption corruption twamĩambirie nginya mũciĩ atĩ ona watũma mwana nĩ wenda kũmwĩra nĩ ũkũmũgũrĩra thwiti nĩgetha ĩkenaihenya no tũrehire kaũndũ kega kangĩhota kũrũgamia ũhoro wa andũ acio kuoya thigari citũ kuoya mbia na ithuĩ andũ aitũ makorwo matiraheana mbia gĩkorwo na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru na nĩ wakĩigua ningĩ ona minister nĩ akĩugire atĩrĩrĩ nginya road block nĩ cigwĩkwo atĩa nĩ cikweherio kahinda nĩko karakĩrehe thĩna tondũ wakĩmenya karakĩheirwo kanene ũguo kahe mũndũ ũrakĩbanga agĩkorwo agĩcokanĩria makũmbĩ make no tuge atĩrĩrĩ icio ya corruption toguo bwana Moi akũgweta rĩ nĩ ũhoro ũhanĩte ta wakũrire wĩ thĩinĩ wa andũ na nĩkĩona nginya ona generation ya twĩna ya andũ aya nini rĩ arenda ũmũthĩ andĩkwo ũmũthĩ rũciũ arenda atware ngari ĩtarĩ ũrĩ nao naigua rĩu na rĩu rĩ ũgakoraga njĩra iria arenda akũhũthĩra akinya hau rĩ ti njĩra njega naigua rĩu koguo korwo no tũkorwo na ũhoro ũcio wa kũruta mawĩra ũrĩa magĩrĩire
na tutwarithie maundu na tugerie kuinstill na kanitha ni njokagira muno kanitha ruthima ru ni uria yonekaga ona wele ona challenges ciayo ri na maundu mari ni agire guka ni tondu uhoro ucio wa morals ri ugerie kuma thini-ini wa andu ngoro-ini ciao na hindi ya uhoro ucio riuma thini-ini wa andu ngoro-ini ciao maundu-ini mothe sector no kwagira kuriagira bururi. Haya, thengio muno. Iyo ni ndamathire twaragiririe gwitwo corruption no ni ngatho ni tondu ni twakiona ni twina part ya play rienda tuingire ngatheti-ini citu na ni ndiramenya ikereka riu ringi ni tukumurikana wari horo wigi the Africa Climate Summit iyo rambiriria muthenya wa umuthi ngatheti citu uthio wacio irariria horo wigi kigomano giki na ngatheti ya The Daily Nation rauga climate the grim reality ni uria maundu makihana horo wigi wa gucenjia kwa riera mogaruruku ma seasons na macio mothe na ndiakiona president auritwo bica na gakari gakiriona color theme yake iyo kuga rangi wa ngoikoni etagwo ngoikoni ni ga taxi ararehire nega tondu ni tumira thitima tiga taxi ndio ndeigua ni da kwambiria to uba titutu tumira meaki tumira maguta no riu tukona no marageria guturehe no mathina maria turorete kibikibi iria ciukite ni magire gukona option tondu gutikireta petrol station ura cie nyingi uthia nyona mathi yako ni Mombasa Road mathio Mombasa Road gas tika gas aka ni gathima gathia guchanjirwo Mombasa Road gaka yu karathia guchanjirwo Mombasa Road no nginya gachanjirwo gathia kilomita iria gahetwo gatire na power bank gatire riu no magekirie solar iguru ona twa gas ndu twathiaga gwikirira ona ku riu ndu twakika hinguriro tuingi no twathiaga gwikirira ona ku na ku industrial area ona ku. Haya, riu gaka ni gathitima kauna thitima ni arekuire kilomita 3 kuma State House arakinya kuria KICC no tungetha tumenye kana ni kega ri no imenya kwa hathi na kwa Eldoret yoni andu makiuga escortetwo ni mirao ona kire thiini wa gaka escort yake kire o iria ariona gaza no mutongoria no nginya kirorwo nima ati agithire break ni andire na oru wakwa thina wa kurokira riri angiko ni thitima thogora wa thitima na maundu macio ni tukumurika uthio no ni interest ni gakari wega thaka gaka ni gathaka rangi muthaka kana gakari onako ona ndereba wega wako ri ni mano kahuria honi ri uri na kwa uraigwa akihuta hutia tondu akigwa akiruma ndio gatikina maundu macio makire ati maguta ni marahia combustion wakagutha mwaki-ini imwe kwa imwe gakoga kirite ona bathi cia electrical tondu wa basa ba mari nacio gukuri ukimionagira uri haha utarakiruma. Haya tikio ngwiciera gito green energy mwaki wathira naguo ngwiciria ndeigwa mundu ugwitwo mwai agweta wega no gakorirwo na solar iguru gagithira mwaki ni ugutindika ona nikari na mitindikire riu ri haya nikari na mitindikire reke tugi atiriri yes maundu ma maingi muno tukoretwo tukiaria mahoro wa bururi ri ni maraga gutikirwo serious wa magirire tondu idea no ikweri njega muno na niko dunia igithiete no riu ri wihariria witu ri wa maundu macio hana atia tondu no igwa riu oko riu ni ta uhoro wa gucharge no igwa ri de wina thina no igwa turia tungi twari twa gas naguo ni twekire atia tondu oko mwihariria ri niko kwa gas thaici rita ni ciringi 94 94 gwikira gas no igwa riu na riu thima riu ni kuingaingiha na riu turi guku Nairobi by the way turi Nairobi ona ni thina muno ona nginya 94 ri kai maguta mara umakie lita imwe 190 194 na noma ya gas ni na double ya maguta ugo ni kuga nirahuthira ugo no irahuthira like the same so uthio gatheti ugirwa gakari kau kiria karenda kuga muno ni undu wa maria maturigiciria ni gutukorwo gaka gatie na evaporation no dithuru na petrol marenda kutuonia ni lewe irathukia riera ndikio kana tukirehero icio ni totomba gukurehero tunini tungirwa muno ngari cia petrol itithukagia riera muno ta dithuru na nicio heavy machines ni twicirie ni atia tungika maguta kiumano kiu ni magire kwamba kwariria ni atia maguta mangikwo ni getha makorwo matego kuthukia climate
na matekũruta ndogo yo njũru nigetha tukakumehihia so ongerora uthio ucio wa ngathĩti uragere gutuonia no tutumagire ngari electrical itarathokia riera yes but matikirite mikakati ĩrĩa yagĩrĩire nigetha tuhote gũcitumĩra okay yes tukuti horo wĩgie Africa Climate Summit na warie utagio uthio wa ngathĩti nayo ngathĩti The Standard rauga Africa's big gamble ni mbeca iria irakerekererio horo wĩgie mainie na gucenjia ugaruruku wa riera kana guthaitĩra maundu ta maya ma climate no ngathĩti kauga today presidents and heads of government are supposed to come up with climate change resolution that among other things will ensure continent gets compensation for the crisis. However, this is not the first time leaders are pushing for financing a deal. Will the talks yield results? No horosion to kumurika na warie reke tumurike mage nigetha tukiingira ithaa-inĩ rĩa thaa igĩrĩ tumurike horo wĩgie ugucenjia kwa rĩera na ũrĩa tũngĩgĩkinyanĩria kĩoneki kĩu. Ngathĩti ya The Daily Nation na huti horo wĩgie Raila exit, who is next in the line, why the opposition chief may be on his way out. Na otoguo ngugĩte ngathĩti ya Taifa Leo nĩ nguonete mothiũ makĩhũrĩtwo mbica marĩa hihi mangĩkorwo magĩkĩiyũkia gĩtĩ kĩu kĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Page 8 ngathĩti ĩno ĩrauga atĩa Raila succession talk grows following Oburu's remark. Ngathĩti ĩrauga nĩ kũrĩ na mendekithia maya kuma rĩu rũrĩrĩ-inĩ rwa Luo community mũndũ gwĩtwo Raila Odinga akorwo akĩritaya kana kweherera active politics. Ona wathengia we gukorwo agikiuga arerwo ni andu athie bondo ati arudi bondo lakini wendera ona fata gukorwo agithie bondo no riu horo ni umikite okoneka undu uyu raumana na atongoria anene a ruriri rwa Luo na ni marakenda mutongoria uyu ni wa miaka 78 akorwo agikieherera active politics. Amwe aria ma propose to ngathĩti ya The Daily Nation irauga ni Opiyo Wandayi uyu ni uroneka wina gicunji kinene muno na miaka 51 koguo miaka ona yo kamu favor guria tongoria ngeta James Orengo na mundu gwitwo Anyang' Nyong'. No aya miaka ikoneka ndirama favor kurerwo James Orengo na 72 Anyang' Nyong' na 77. Aya Anyang' Nyong' ni akona tumiaka uguo 77 kurerwo Tababu Owino ati ena miaka 34 kiuma uguo. Winnie Odinga ena miaka 33 acio ni amwe aria marakiendekithio. Kwina John Badi 51, Gladys Wanga 42, Ochilo Oyako miaka 55, Otiende Omolo 50, Rafael Tuju 64, Eliud Owalo 61, Evans Kidero 66, Raymond Omolo 44. Mugiuga ati horo uyu urakiyumiria horo wa ureyumiria wa kuga Raila inake ni akoretwo akirwo na njira nyingi ni kumagario ni gutwarwo bondo na kiaga gicokia kuga we ni oe njira ira kende gukinyana ni aguthie. Oh yes. No riu ni matie ku divert maundu maria mena bata mangituteithia manjie kurehe maundu ma gwiciria uria tutura twiciragia na gukirima no gutuika kingpin reke tobe twicirie horo wa muture tondu ona thaa ici kuria atongoria thure mwena ucio ri na no marutira andu acio wira ri. Yes. Ingiuria ndingera kwariria horo ucio no ukuga ithenya riake. Right now twina maundu maingi marathie na mbere ma bipartisan nigetha tumenya bururi uria witu guikara haya tuhinyiriirie. Tungiciria muno nungwe ithenya riu arute wira uria Raila arutaga wa kugiriria haria hathuku. Ona mundu uria mukwirira ndekiretwo hau ri ni mundu wa kuria Busia, senator wa Busia gwitwo Mutata uria ugagereria na njira njega to mundu uyu ungithikiriria turaretwo mweri wena no gwikinya tukorwo tucenjetie ngari citu namba ciothe. No na muthuri ucio na hotire kurugama na Kenya yothe akirugama agithii goti-ini akiuria number plate icio no waheanite na iria iraheanwo no waheana thina wacio niki gwituika number plate yenyuka kana yathi ya kati ugathi ugacenjia ukarehere njeru. Kuo turenda andu aria maragwetwo hau makorwo mena history nungiaririria a Kenya atetere Kenya yengima ategutetera mwena umwe hoko ni cio waru Nyanza. Okay. Kwa ntungifatara ukorwo tugithii na maundu maria meho thaa ici nigetha tukorwo tugithii na mbere na tugeteithika. Okay. No ni rurire ru ruwa ruretha mundu uri ungi kwari kiunga. Ndegwa mukiuga ati atuma athie ku. Athie bondo. Uhuru ni athire icaweri. Ndoe moyo ko eu hawa igwa tukiuga kingpin ndoe moyo ko ugaga maundu ni maya. Ni hiti yeragwo thie
ngone kana ngeke atia ngone gutira gekirire matatu aya ngone kana ngone aya uhoro wote tire yes na no andu turega ko differentiate uhoro wote ti uhoro rutocio tungiwa wa kinship icio no uhoro wa maendeleo ma irio iria uhoro wote tire ni uhoro wa mundu na hinya wake tau he muthuri twari ndugu muno ni mutigaire etagwo Jiji Kariuki na nio mari athuri aria mbere a senate ya bũrũri-inĩ wa Kenya na nĩ ũkuona still iracokire agatuĩka senator kuma kũrĩa 50s irokire rĩu 2010 2013 agacoka arĩ senate koguo kĩrĩa gĩatũma njugũ nĩ atĩ ũhoro wa ũteti tondũ uteti naguo ni uri andu aguo wikuingira uteti ni utuike muteti riu no mwathani ikiri ate akweheririe tondu ndikihana ta civil servant ati ni uko ni ukuruta wira gwakinya handu weka ate waritaya na ndimenya niki gitumaga andu maguciririo ni Raila muno kuri ona ateti angi makoragwo kuo no matigikoo ku iguru muno na ndikigua makiro maritaye no gukwa kwa Raila especially guku gikuini ndimenya mendaga Raila aritae athie ku kana athie ageke atia na wira wake no wake no oteti ona thimaru mundu ta president Uhuru Kenyatta ri yes ndimanya harugamite giti kia president na gitingicokwo ri oko ari o mubunge ri kana governor kana andu ari agri oteti-ini andu aya maikarite oteti-ini kahinda kanene ri na ndigwiciria no Raila ri Kalonzo mundu gwitwo Ruto ambiyo 1982 oko ni horo wa kurita yothe magira gwika atia no riu ri tutire na uma thini-ini witu tukiuga atiriri mundu arita yathiike tondu ti uma twina guo ni kuona twana mundu uyu guku gwitu kirima-ini ta tugihira muno ta twirira maundu maria mangi no ni meciria-ini maitu no ti ati twi genuine tukumwireke atia atho ici ona ni twagirwo ko tukihuthira muno tondu ena experience nene muno ya maundu megi uteti na governance riu na tiguthii twagire gwika atia riu muteti nake ahanaga orera ikara muno ri uteti-ini ri akoragwo ahana ndagitari kana wakiri no urathii ugikaga atia ukihiaga muno ore wikarite uteti-ini muno no ni gukoretwo na complaints ndarenyita mundu akaiyukia mundu akamuonia makinya koguo ugakorwo hena gap no na hau naho na still no tuteage ikinya tuteagire ikinya riri ndukigira mundu gwake nyumba kana mundu uri oge nikio tuiga atiri ayothe ma suggest to haha uteti ni kuma umaga na ki na thini-ini wa mundu tondu ona kira ira ri we yarehetwo nu ni ithe andu othe ona akiuga hau ni kuga muga na gwekirwo ati ndari anyita mundu ni njui andu aingi maingiraga iteiria menacio ni kwinyitirania nake na ndungirwo irio metha-ini ndungirwo thamia kanua nguhe koguo ciugo icio cia kuga ndari anyita mundu anyitite andu aingi muno na makahota kumira atunju ni amoete akoya CS wa mithako twa mwita babu na momba ni andu rutite cukuru koguo no haria iguaga mundu thuire mundu ndangiona undu mwega areka ni okiritie andu aingi ungirugama wenyitanitie nake nginya andu mekuna marugama MCA ungithi kiama kingi na kukwao ukorwo ti kiama kiria ri we uthie ogwete kunyita mundu ni kunyita uguo kumonereria ndina uge na inyumwe kuria thi mwena uge na ugakorwo ni urateithia na githemba kiu no ti unyite mundu umurute cukuru ugubari ciarauga umugucie umurehe nginya ati uweko ona to kuu ruo nyanya ona guku gikuini ri andu mangitikira kwario ya kuri tau nona ru mundu ta Erachi Wambugu wa Nguji mundu gwitwo Paulo Mwangi andu acio othe andu ona ya amwe magwitwa uria ri ona ruto githe matiakire okura mpenda no wa mwikiri yake koguo riu oete andu ingi muno moi no amea no yake murutire kore kodi ya nguku akinya haha igwa marigo na macungwa ri athi mwena uria ri ni abundithirio ciaca muno cioregani muno riu tuge atiriri no kumena ito ndurenda ki atho ici oko ni horo ucio wa gukiria andu aica kamwaura
no amwingiririe bunge no Raila no igwa riu Wangari uyu wa kiria ri wa nigirugiru ni naku matha Wangari githi ndari oroku akigucirio haria ni Mudavadi niguo KNC niguo nominate leader ke ria mbere tugi atiriri no kumena no igwa riu no tungigia uma thini wi mundu in fact mundu no ugucitia twaje gwiciria maundu mange twehere maundu maria magirire. Okay, asante sana. Rekeni tuikirie tugicokereria riu tukuingira maria mangi makire gatheti-ini tutikuriganwo nugano rwi haha rwa Western Governors in Trouble over President's tour Raila mocks Ruto climate change talks na tukigire mwekwe mwethini wa Africa Climate Summit ire rahanika muthenya wa muthi guku muci munene wa Nairobi na ni ngatho inyothe murathie na mbere kwaraniria hamwe na ithuĩ kuma Naivasha ndirona kina Thuita wa Wangui inyuothe ni ngukorwo ngithoma ndumiriri cianyu na nigetha tukorwo tugigithie na mbere reke turugie ithaa ria thaa igĩrĩ twina Faris Mwangi oro hamwe na Moses Mwai thutha kahinda gatakire kuraihu nitukorwo tugicokereria. Muturire-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe anini akuru akeni na amwe maihoretwo ni ihoru no hari